getha henderia mathina mahana ta makinjukirira ona kana mbara cihana ta cia caca mwathani ugakindeithagia tondu ranjira ndikerwirire mbara ni tondu mbara ti yakwa we niwe wagirire ni kumirwa na gutire hindi uri wahura na mbara ukaga kuhotana tondu wi Ngai o mahinda o mothe nie ndirenda gukurehe muthenya wa umuthi kibindi gitagwo wamenya ma na turariria uhoro wa mbara ni tondu o mundu ni akoragwo ni mbara muturire-ini ciumaga kona-ini iria ciumaga huo igoka igagukora no mandiko maratwira ati ni muthenya wa umuthi tiga kurwa mbara iyo ni tondu mbara iyo hari uri gukuhotanira ndirenda uthie kuria ng'enda-ini citu cia FB warikia gukinya kuu ugwiraga ni kwanjia kushira andu o uria kwahoteka andikira andu message nyingi nigetha maingire thiini wa Sky Cable TV Kenya na nigetha tuhote kwaraniria nao muthenya wa umuthi warikia kumeta utwike nawe wa gukomenti na warikia gukomenti Ngai wa muoyo akurathime ni tondu muthenya wa umuthi ndina Bishop Gitonga atuthekagia tugagikena na ni atwikite wa kirathimo kuri andu aingi na nikio okaga guku akariha ngarama ciake nigetha oke akurehere horo uyu wa gukwira umenye ma ni tondu waga kumenya ma nduri hindi ugakorwo utari ukombo-ini no wamenya ma ni ugutwika wa gukurwo kombo-ini ni tondu Ngai niguo arakenda muthenya wa umuthi thie kuria mwena wa YouTube warikia gukinya YouTube kugwiraga subscribe eni o subscribe kiu nikio gikeno gitu subscribe please mwari moro subscribe aikowe na thimo subscribe ni tondu kiu nikio gikeno gitu muthenya wa umuthi ndenda gukuingiriria Bishop Gitonga angarite umuthi augire aguka na karairia ciragwo ni ndirakuona ona we nduma-ini ni ndirakuona ni tondu ndarenda gukorwo agikikwihithira arenda umurore na maitho maya nake akuihoro ria ari naguo muthenya wa umuthi ikara mitambo-ini ya Sky Cable TV Kenya na Ngai wa muoyo ni agugikurathima amen nie ngetwo Rose Praiser amen mwathani akumio hallelujah amen amen kurathia atia matura-ini matura-ini gutie na uru Rose bitu no ngahiha cia hapa na kule tondu ngwiraga ithuĩ thimũ citũ nĩ ta cia borithi ona borithi aka nĩ kwegega maũndũ marĩa tũcemanagia namo maingĩ ti atĩ nĩ magũgwĩkĩra hinya mangĩ nĩ magũkũrehe majuu naguo nĩguo tũkĩũhĩgaga tondu ta rĩu rũciũ gĩkorwo na hiũ igĩrĩ rũhiũ rũmwe ũige nyũmba na ũrĩa rũngĩ ũthiaga naruo gũtuĩra rũrĩa rũkorwo rwĩ rũngĩ nĩ rũrĩa rũthiaga wĩra rurarutithio wĩ niguo so the more aruta wĩra wa ũtungata mũno niguo the more aheo maũndũ maritũ niguo ũhĩgaga nĩma so kwa thugira atiriri magerio tigane ha maturagia ngoro ri nĩ mohĩgagia meciria niguo oguo magerio moka ngoro nĩ turagwo nĩma na nĩ iguaga ruo no meciria nĩmo mateithĩkaga tondũ nĩ mohĩgaga rĩu ũkĩna mbĩtĩka nyingĩ na maũndũ maingĩ macamo hapa na kure na nĩgĩkoretwo ngĩinire aria baba arĩrĩa mũkũgerio menyagai ũndũ ũcio nĩ gĩkeno tondu magerio nĩ matũmaga mũndũ akuĩrĩrie Mwathani amen nimo matumaga mundu akuhiririe he Ngai magerio the more agerio muno Rosire noguo mundu ohigaga noguo mundu amenyaga maundu maingi na njamanitie na iundu ngacamana na maundu gatagati-ini gaka ngathie kundu kuingi ririgana kuma ndarora mwena uyu ndona kuma ririgana nyonete maundu ngona iundu ngagoca Ngai kuo tondu nĩ menyete mitambo nĩ onagwo muno Rose nĩ tuonagwo nĩ andũ aingĩ muno nĩ tuonagwo nginya kũndũ we ũtangĩciria na ndirakora nginyagia ona television iria nene biũ twĩtigagĩra nĩ citurumagĩrĩra nĩ iturumagĩrĩra na makaigua ũhoro ũcio nĩ marawenda mũno ũguo njamanĩtie na andũ aingĩ no wĩcie atĩ nginya State House tiguagwo nĩ tũiguagwo
maundu maraja maretie na mo thimu iria huriirwo message ya nyandikiirwo Rose ni tuiguago nima na ni turathie haraihu Sky Cable TV na ndireririo nginya ni iria nene biu nginya ciiriri muingi muno ni maratwiririria nima oguo Sky Cable ni kundu kurathime ni tondu ndakira na matuma na muhunjia Manikush wa gutuhoro wa cama wendo atwarikia kuigwa cama wendo tuigwa wega muno horo cio na tuoneirio mitambo-ini ndira tuoneirio mitambo-ini onake mundu nigetha akinye haha niguo na ningumurumagirira niguthie kibiti kiu giukaga na ni mukundathimaga muno Rose mauta wira mwega na kapoyo na tuka appreciate thank you na Sky Cable ni TV ndathime muno ni ndathime muno ndetwina muhunjia uri uroka tha wakwa uyu wa ukuhikia wa mundu mugo aikitie muganga na karugano kau ni kwaroka guturikiria ya ukaturikiria kau no ndira kumenya ura kwarikire na ni mwata wakwa ni arokire turagia ndugu niguo na iria kumuthomithia kuina ri na araikarire nawe araigua ena upako riu wa kuina araigua ni agia na nemba akuina tondu ngimutwara studio na ngiina akiona akuinago niguo riu akiigua nake ni akwenda tap the anointing kiigua ni akwenda aranjirire na turwimbo Ngai aramuheire thutha ucio mwatigana ndio Rose ndio kwa ngina rwimbo rwa thina na rwimbo ndio rukuma hivi karibuni rurathira uga ni wona wangeria gikiro kingi utugata-ini ona muturire-ini uyu ndeithia ndikana riganirwo Ngai ona ndikana ime nyumba-ini yaku Rose ni bulu rwajikoro githa akumenya andu ni marakirio gikiro magathie biu niguo makariganirwo magoma nyumba-ini ya Ngai so ngira Ngai ni wangeria gikiro kingi nie ni ndakuthaitha mwathani undeithie muno ndikana thiini wa wega uyu nima he mundu muranyandikire post a Facebook ni mundu ahunjiirie na gukumuranga matoi kuhoya matoi Ngai niguo ngimamenyithia Ngai ngimamenyithia kuhoya niguo riu aranyandikira ranjira ndungata Ngai ni kuhoyagira ndukana thiini wa kihunjio giki kia uhoro wa ma ona kuoma ona kwarituha hatuendi kutu ndukaume umuina ndamwa sisi hatuendi kutu tuko hapa tukoya no uhoro wa ma ona kiugo niguo giatuika ni turiro atuona rikiagire ng'ombe niguo to mugura tuone gutire na mithabibu tukara ngoro ni heire tutikeherera kwa Ngai na he muhunjio urahurire thimu araruta uira aranjira ni akuborire last time wow ati hindi ria bareri ndituri ndukamieherere exactly tondu Sunday athire kanitha mutumia agitira na ni wake mutungatiri ciana nona ciana ciaga guthio na mutumia agaguthie mukorwa hurukari ciana itiukaga riu athie kanitha-ini ri ni andikangiire andu tu message nigetha moke anga mationire ugamu matoro ukiandika mationire hakiri kira atiriri ati akinya thaa 4 ri 5 ri ni magukorwo makinya no kihi kimwe giokire na giokire na mugara oi yo twara mugara kigwa atiri enyigire ukurwe ka kwina andu kiingira ri gigiikara thi gigiikara thi ri kiatiranirie giatiranirie mugara tari ngari gioka kiuni kirara gikimuria atiriri kwani uko peke yako Yesu yena chamba no riu ni ta giatumitwo ni Ngai kigere gitume gikimwira atiriri nigubirie kaya ndugecia ati uri wika kujiria ndagike ati gikimwira aminika na kile unaona ate uaminike na kile unaona na kile nikuga ate na gikuyu wihokeke na kile urona niguo kiamwira na giatirania mu kile haria na mugara wi haria pastor ni aiguaga uritwo ni hinya pio akiririkana ciugo wahunjiria eno bara ina mwene na tutiagirire ni kumieherera akinjikasa na kile arona
Gokinyete kindu tha mugwanja etigetie kuota ri onire atumia maumaga thoreki aya Ngai Jesu service yake ri kuria athoreki ndwithiraga ithiraga tene wapendwa mokire makihororerera we mokire makihororerera ku mundu uma ati ona ni maingira ri anjirie service ringi ira maguthoma na kihiri ndwe na kihigi tiathire na kihigi ikara kiu kihigi atumitwo ni Ngai yuka kimwikire hinya atirire onire mathaa ni mathira na gutiroka mundu ri ngoro yake kiinama akigwa ta gutirania ainuke onake Jesu kihi nikio giatumire thie na mbere na ibada nona Ngai ahuthira kihi yekire ndungata eno hinya tamaka nero wihokeke na kiri urona tiga kurora maundu maria utarona igana na kiri urona na nie ndigukonie kipi ni njoka kipi giki giatumwo roho na nikio njaga nginya acha ni mahitagia ruci tondu kwa kihigi ukire kanitha tene magakeingata na geika haria mbere yo kayo okirio ate ya mukuru wa ingira na ingira thaa thita na kio gigukite tene gigukite thaa ithatu gigokirio tondu ya mukuru wa kinya thaa thita niguo yici ko itumitwo ni Ngai na betha we pastor reke nguire mundu hujia wothe urathikiriria ugira kumenya kana crusade ne kuma na Ngai na kana ni guku abothi mena ihe na kareke ihe andu macikuaga ugu andu matimamenya wa ni reke ngorona ni crusade nyingi ndanera nginya ndwa macini no ici ihe cia kinya 50 ruina crusade muiga macini kinya kwa rugongo tondu ni rokwo pio no ngithiona ihe kinya itira ukuhiriria menya hau na watinda roho ndariho tondu wagucagiria roho ndagucagio ni ihe tondu haru ihe ikotwanaga na roho ndirature to icio haru ihe thonga nginya Elisha ri hitho cia mbere gwika exercise nacio kana na maguta cia ihe ndo Elisha kugeria maguta ageria na ihe agicikwo maikirwo ni nduba igekua niguo ihe nicio na kaigwa mundu andu mangenda gucambia crusade yaku ri maugaga yo crusade irari na ihe ona mugaga utirari nginya kihi ihe na matiaragia muno mugaga utirari nginya kihi oi Ngai na ndike wathira ugera kumenya ndike wathira maguta-ini ugera kumenya magura ne mathira ni he muhunjia ndoi wathiaga andu makahura crusade andu makiri mahita maria agwire neema-ini ndamenyire ni athira na guthie crusade yake ikora ihe itaigana ihe theri na ireka sama soti akihunjia kona kiuye kasamba soti giki kagutha giki ngudi iraruira haru na kamba gutia kunja kamba gucigirania na no auge haleluya ciage kuga ona itire habari ine akiria ciukaga ithe ikumenyithie ni kurokwo wega ngona ihe ugamite ikororete uguo nini hari ko ndahunjirie hingire hanginya matumbi ndo na kuga ikundo heki heki agura matumbi mena giko matatu mena ndoro gikija mutungatiri ngwenda matumbi maohene ngahituka kigeranio cia forete ku takuya ndimenyaga bito mahanaga ndoro gikija mutungatiri toko kiriirie nguku ona ndimenyaga tondu ri no kigi kikai na hakiri nikiamenyire nikiguaga nikio kiarigagia niguo gikija matumbi ma mutungatiri ndirenda uhoere hituka kigeranio ngijita matumbi thona manyitoka makugia ndoro gigira kihigi kithatha no hitukage na bethe wenda tokire kuigwa kihigi wikiumaga ikundo purima nikio kiambitie nikio kiarigagia kiruta igo ndaringire ku mai na ndoro twabire guthambia ico kana ni kuiya kana ki kana mautite ndoro kana no kiri nguku na ni ndoro njigu ai ni kiri nguku kiona kiarathimirwo mari andu maingirire kwina andu maingi na utie twambia na tutianjitie ime guku makiaria marauga atia twaya andu aya ngirite kuingira mitambo-ini magwete kamwira ukurite kinanda giki nito kithomo Agikaro getting you loud and clear. Salimia Bishop sana, umesalimiwa. Nitageithika muno mundu retwo Kamjoro karauga ke ndani sana. Nidakuona mundu gwitwo Njoro. Njoro barikiwa. Penina Njoroge
ari kuria Murang'a arauga tuko pamoja sana. Evangelist Joshua ndakuona arauga tuko seti sana kabisa. Moderator Bishop Dickson Joroge arauga mitambo-ini biu. Hallelujah Bishop Dickson. Moderator Penina arauga ati tuthikireirie muno guku makomboki rithika. Aya yethika akire mitambo-ini sana. Magi Gatoto arauga haleluya Ngai wa Danieli tuteithie gukoya. Powerful message Ngai wa mwakurathime. Moderator Angela Ng'ang'a arauga hi Bishop. Hi. Uga hi. Hi Angela. Ana style. Hi. Ngoja wewe mwana mudhungu nikio la njira. Lakini ndio la uga kabuna mudhungu. Hi. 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 Moderator Jeff Mwangi ndirakuona urauga we in sana Ngai wa mwakurathime. Nash ndirakuona urauga we mitambo-ini na ni ureta mundu gwitwo Eunice Kafura na ni ureta Nyambura wa Mutemi uka. Moderator Ashiro wa Kamam ndirakuigua we mitambo-ini ya Sky Cable TV. Moderator Mary Size urauga listening done sana Ngai wa mwakurathime. Ndirona moderator Eunice Mukere mitambo-ini Ngai wa mwakurathime. Phyllis Kibande arauga mitambo-ini ya Sky Cable TV Kenya. Igirayo mitambo-ini biu. Amen. Muconnected ndungata ya Ngai ikire haha na ina maundu mega muno iratwa. Mundu retwo Dobe Simon arauga mitambo-ini kabisa. Na mundu arauga uretwo Kamjora arauga iruga ritari na ihe tigana nario tiria Ngai na ndiko iruga ritari ihe ritiukaga biu auma ni aria point iruga ritari ihe tiria Ngai ritiko riria Ngai rimenyeka na ihe. Na by the way ihe no muhiano wake ke no muhiano wake ni kwanja Ngai ni muthuri na giki no gitwika muthuri no akwirire Ngai ni mundu rume ndakoragwo mutumia itondo korwa angiakorirwe mutumia ri tungiakwire ithuothe tene atumia matire ngia cia ribathi angiatunithire ithuothe tene Ngai akabo koragwo ari muthuri Ngai riu ri maundu ni mega biu. Hallelujah. Amina. Amen. Amen. Hallelujah. Riu tuthiete wega biu. Ni urona uguo Ĩni na ithuĩ twĩkuo Mwathani mũrĩithi mũnene na gũkaĩra Mwathani tondũ ndũmanĩte. Haleluya. Nĩ kũrĩ na ũtenderu Mwathani nĩndagũkaĩra tondũ niĩ ndirĩ na hinya ingĩhota gũthiĩ itarĩ nawe. Yesu kwenda ũteithio waku ĩrĩrĩa Jesu wahonokirie arata akwa matiakendire mendaga ũkũnjokia na thutha amwe makĩhe matukũ. Mwathani nĩndagũkaĩra tondũ niĩ ndirĩ na hinya ingĩhota gũthiĩ itarĩ nawe. Yesu kwenda ũteithio waku atĩithe itharĩwe. Haleluya. Rĩũrĩro rĩakwa nĩmũthũria muoyo ũyũ wakwa nyama mĩitikana nyone. Mwathani nĩndagũkaĩra tondũ niĩ ndirĩ na hinya ingĩhota gũthiĩ itarĩ nawe. Yesu kwenda ũteithio waku Mwathani nĩndagũkaĩra tondũ niĩ ndirĩ na hinya ingĩhota gũthiĩ itarĩ nawe. Yesu kwenda ũteithio waku. Eni Mwathani nĩndagũkaĩra nĩ tondũ niĩ ndirĩ na hinya na ndingĩhota gũthiĩ itarĩ nawe. Jesu nĩwe ũteithio wakwa. Koguo hĩndĩ ĩrĩa wĩna mathĩna mwĩroreri wa Sky Cable TV Kenya, hĩndĩ ĩrĩa wĩna maruo rĩrĩa magũthingatĩte, ũkamenyaga atĩrĩrĩ Jesu nĩwe ũteithio
waku. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Ndegwa ndena fire. Unasikia kushemka. Shemka. Na ni hali matana rehe andu mena kire tumere fire. Amen. Kana ndo twae na mzungu. Mzungu gwezi ane hali wakwara agutigeire. Mzungu alikuwa jiko. Niguo. Na rero si bitu ni kwenda atwikire thini wa mandiko. Mara mago tutongoria thini wa Injili mothe. Niguo. Turari horo wa bara na show itu itagwo menyama. Tondu tamenyete mandungiteithika. Niguo. Na mane oyo horaga mundu. Niguo. Akauma okombo-ini. Na riu umuthi topic itu turari horo wa bara cia kiroho. Niguo. Na niguthoma thiini oharia twari thiini wa Efeso 6:12 irauga ni amu tutirarwa na andu no turarwa na monene mahinya athani andu maguku thi ona mburu cia maroho moru makuria iguru. Niguo. Mwathani arogocwo ruci. Amen. Tutirarwa na andu no turarwa na monene na mahinya. Niguo. Na athani anduma. Niguo. Ndenda uigwe ruci atiriri turarwa na monene. Monene ma kingdoms. Niguo. Uthamaki wa shaitani ni uri ma kingdoms. Ugakora haha ni hari territory. Hari uthamaki wathanaga hau. Na ugigeria wathi kwe kundu thiaga ruci urari na indo kaharira kuo. Ai. Kore kundu kungi heburoti imwe ndondirio ni muini uri hana muini ucio ni turiuka nake wetagwo Father Buyu. Heburoti anyonirie turi Kasarani. Aiteithagia ndwa matari inya tondu ndwari wendi wakwa ndererwo korogoco. Father Buyu anyonirie buroti imwe handu twari akijana na buroti eno. Niguo. Andu othe megaga na atimia ri mauma matiganite. Na twatwiririe na tukiona niguo. Niguo. Na tukiambia ukuhoyagira andu maingira mundu atanya buroti twamba kumwita tukamuna gukuru ikae na mahoya tondu andu amana tonya kutwa na twiria maituragia timia. Kwina roho uthamaki wa ngoma wiku urarwa na family. Niguo. Ndurenda muturire wa family life. Tondeke ngwire family ikoragwo iri unit ya Ngai no ti ya shaitani. Shaitani ndete family. Niguo. Uguo kwa andu othe matonyaga magatiganira kuu. Kuri territory ingi uingagira ngiari horo wa motha maki. Kure kundu kungi utonyaga ruci ugakora itura riu andu ni maumaga nda. Discourage. Oiguria menyete githuku. Ni muthungu wa Sunday. Ni muthungu wa Sunday. Kuma itigana nie ndirenda itheru. Kuma itigana muthungu wa Sunday. Uria ugo mutungatiri uria uroka mugucamanithia nake. Mutungatiri ucio ni agwikirite power ya githungu. Gisungu na kinena kweli kweli. Lewe mothamaki miske ate kihi gathiete kanitha ri wari oro wake kihi kiri tuki ona rutu maundu ni makiroho ri kihi kimutungatire kia kinyararire ri akira kiheuma ri nona andu amaumire mokire thutha uyu othe na nekio giatumire ikare ndu nekio giatumire ikare ogwo andu amokire thutha ri kihi kire kia mwikire hinya na kihi gitiga ni ndu giokite mutungatiri ri ndugietereria ria giki kiari ya guka gugwetererithia ruci gere kia hako mwetererithia nigetha hota gweterera atimia mariuka wari oegoro wake ni sinyonagia maundu maingi sinyonagia maundu maingi tono cio kaikajia ngeto ikajira urairaiyaga kira ingiririe guoko kirahata kira guo wewe acha kusema hivyo na wewe ndio uliingiza mkono ukakwama na ndio nyina ajirite ati manire kegura mutungatiri kihegia kwama na ginya kagwa hakarikia kihegia kwama haleluya gitingeia kihegia gigwa kioneke wewe kama wewe si ndio ulikumeweka mkono kwa duka pasta ukakwama
nilikwama nikatolewa na Julius. Ndio nyina ali hauke utu ni Julius. Gekemotional raha. Ye atimie ndira ukanderwo tondu ndarikio. Ona nyina kiheke ukirari kanitha ri angiro kiari kanitha no etekie. Atagigetekia kiheo kana mugara. Na gio kana giko. Na giikara thi haria. Ndira kwari nona ohoro wa kiroho. Kihege atumwo ni Ngai. Na gio kana mugara. Niru mutungatira bata gwika atia. Ona mutungatiri ucio at least ya ngari na Ngai. Ona kekwire. Ona ningi yake taude na mapressa mutumia ndanoka. Ciana itinoka. Acirikana ndandikire message matinoka ingi akigatithirie tauyo. Reke kuinire. Mwathani aroiga mutikariganirwo. Nikunyita nogeni, nigutugana muno na kunyita nogeni. Makiria riria muranyita nogeni, mutikariganirwo ni nyumba ya witikio. Tondu gwika uguo uri na ngoro theru, muri nyitaga raika Ngai mutekumenya. Tondu gwika uguo uri na ngoro theru, muri nyitaga raika Ngai mutekumenya. Leu mutungatiri anyitire kihi ugeni no gitiari kihi ari muraika. Ameni. Wanyita agigiga wega akihunjeria kipikiria na kipikiria gigiikara kihori na mugara nu mutungatiri na kumwira atiriri kuma rwa biye kudai ngari ku uguo na kihi kia pakire mugara gyo ka kumurathira no ko mutungatiri ri ngari ri ruo kianyone de muhoere mundu reto mire kari ni mutungatiri ni mutumia mutungatiri wa ACK kuria kabatire arauga uheo gacoda ne heo kanyamwa kinanda kiu ni ahura wega ni aheo gacoda na mundu reto rendia gitonga ni mbi yaku irauga atia irauga mitambo-ini sana na mbino ne twarike nayo ni guka guku nigetha akwire biu kana kanyumba karia gaka ngore kari uhoro wa ma akwire kana na kiririria ruo ru na nigetha atari atimia atiriri rosi ni atia mangihota gukiriria thuri na mena thina na Pastor Lawrence Kahonokia arauga ndi mitambo-ini nie pastor ucio ni atukenagia oro muno woi pastor ndanyiha ngekurathime muno andu maingirire ndio twende tworosi ndakwire thimu thahurwo ni andu a TV matungu biu manene biu rosi no ni wiri mwathani augaga atia aconorithagia hiyo iria njugi agateithia turia tutu hallelujah endire oroka haha ari we no oneta we haria hata ene ruhiu rugi no ne ruo rwahuthika ihinda riri nikuo Ngai atumite maguta ndagikeno biu biu 2021 Ngai arahothaska Kebo TV na tungatire makurathimiro guku na mutungati ndu murathira mitambo-ini ucio wakihi mutungati okothuri ngari miamukire riu na kanitha ucio cirika cio moka magutuika kuu na ngurathire otungi kanithire gwaku ni kuripaka gwo ngari kihi kiu mugara ucio utangathire ni ngari ciokaga haleluya tutirarwa na mwiri ruci turarwa bara cia kiroho ni ambiye kuona mauna muonera wa kiroho ndakone mugara one ngari cigiuka na ni matondiro na korwo ari mwiri-ini ri ino bara ngiamiruire na mwiri aigata kihi no riu aingirire roho-ini akiona tikihi agithikiriria amen akiona tikihi agikihunjiria akiriora muthe na katika uruka huthu kihunjiria kipi na ngira gukuma uthira kiriorona na kwani uko peke yako pasi ugacoka ukaingira mwiri-ini ukona atiri giki tondu kiranjira huthira kiria ndirona ri nginya sadaka gitiri gitingiruta kiri wakirona mugana gikenda ciriki ya thuna ni kiriire kihete ti oligana kia na mwenda kia hile matumbiri icigo sadaka muno no ni cio ka gwikira mundu hinya uguo roci bara ici reke ngwire na reke thakwa mutungatiri cio hari ari ona ndirenda agarore nioke guku agarore mugara ucio autue ngari na ni ndamurathira mitambo-ini tondu munabii ndakurathira mitambo-ini pastor iyo ni ngari urarathagirwo acio ni acirika ingi muno uratumagirwo ucio arari muraika wa Ngai hallelujah mundu reto magigato no gutheka aratheka rauga wa ni akenio ni kihi kiu nikio kiaga nikio kina ki ati nioke atwire kiria
akirerie aki kiugo kĩrĩa kĩhunjagĩria ĩtondũ kiugo kĩu kwambĩrĩria atĩa tondũ wambe ũgĩthomithia twĩre kiugo kĩrĩa tũhunjia mũno ndĩrahataga ũkauga nĩ John 3:16 tondũ ũrĩa Ngai ethire kĩrĩrĩ gĩa gũkũ thĩ wĩcio nĩguo ahunjagia no gwĩciria kĩruta mũrũ wake wa mũmwe agacoka akarĩra ona no kĩhĩtu arahe ũhoro na stress atĩ mũtumia ndanoka ona rĩu haha nao hau mohoro ũngĩora mũkũrũ nĩ athire mũkũrũ ndanoka auma na pressure ciake na mukuru atira ri acoka agwatia twana ma pressure mariko na niĩ ngo ndaugira haha mukuru anahuruka nyumba ona twana muthe ndugatweterere mutumia ngĩkũgarũrũka ona twaneterera tũrĩgera njĩra ĩyo na Wambui menya nĩ araigua biũ we Wambui wewe na ndĩramwĩra nĩ arĩoka haha twĩre atĩrĩrĩ ahotiga gũkirĩria thĩna ũcio atĩa na ndorire na nĩguo timia maumagara gatũ mathana tũnini ndĩramwĩra nĩ arĩoka twĩre atĩrĩrĩ ndeto ĩno amĩkirĩrĩirie atĩa na nĩ ũhoro wa matire ndũ icio ndĩraria nĩguo kwari oka we mwenyewe na ndũ mone mbembe ũrĩa kĩhana na maore kana rĩu nĩ igĩtwo ũrĩa kwagĩrĩire madamu nĩ ndugĩire ayore kũringana na ũrĩa ndĩmĩũĩ nĩ ndugĩire ndakwĩru wambe no nginya wĩthondekere tondũ ndakwĩrĩte haha no nginya ũgatigĩra Saturday nĩ mũrakena Saturday tondũ Saturday nĩ wakũgarũrũke kwanja ngoma cia atumia tukĩte ciokaga Saturday hwaĩ-inĩ uja tugatiri hwaĩ-inĩ ũgatigĩra ndũraria mũno nĩ ũrathima mĩario no gakeja kũmũririkania tũmaũndũ tũrenda kũmwĩkĩra tũratimia mahotagwo nĩ kũigua tũtirĩ ho no atimia mahotagwo nĩ kũigua no korwo ndũrĩ wĩra ũgekĩra thuti ndagĩkũigua ũkiuga okorwo ndũrĩ wĩra ũgekĩra thuti no njĩkĩrĩte ũkaumĩra ũka mũna wathiĩ wĩra ũgathiĩ ũkahoya ũgacoka ũkamaya matua nĩ matũikĩrie mĩcara mũno na mũndũ ũmwe nĩ wakwĩihũria rũci no ngĩte gũkĩmĩra hau ũrĩa ũtoretio ndũrĩ kĩndũ atumia ona makĩendaga okorwo nĩ Saturday ũtukũ mũtingatĩri kĩbeti gĩaku ndũnyite mbia wethe ngiri ta ithatũ tũraria ũhoro wa Saturday hwaĩ-inĩ kĩbeti ũkĩige kaũndũ rĩrĩ rũci kĩraruta noti igũrũ ũguo ũcoka ũigĩrĩre hau ũguo hakuhĩ na harĩa arakoma nĩ ũkorwo ũtarĩte ningĩ ndagakĩoe korwo ũtarĩte rĩu waigĩrĩra rĩ onokorwo no handũ ũkwamba gũkomba rĩu ũka wacigĩrĩra kĩrĩa rĩ njuma ũtukũ ũguo ũgacitiga cirutĩte ciongo igũrũ rĩu mũtumia ũcio arĩũkagĩra ũtukũ ũguo akarũthĩrĩria harĩa akauga Ngai Sunday kĩroko nĩyo gagũkĩria ona ũrĩa ũhotaga maũndũ ona nĩma no ũhote maũndũ ona no igua kĩina kũu anaweza Bwana anaweza Bwana Bwana ucoke kwa ndakuga Bwana wa rũgongo akwaragia ũhoro wake Bwana ũyũ ũrĩ gũkũ tondũ arũme nĩ twagire privilege ithuĩ tu tũciaga rĩtwa rĩmwe na Ngai rĩa gwĩtwo baba baba wa mbinguni na wa ndũgũkoragwo na wa igũrũ na nĩkĩo Jesũ augire baba witũ ũrĩ igũrũ tondũ nĩamenya gũkũ kwĩna tũbaba tondũ gũkũ nĩ kũrĩ baba ũngĩ rĩu agakorwo ona ndakuaga ũrĩa wa igũrũ mũno akuaga wĩ thĩ no ahote kũngũrĩra nguo no ahote kũthondeka njuĩrĩ no ahote kĩna rĩu kĩroko nĩyo gũkagĩria nĩguo na akwa ndaigua enda mũthĩ nyũmba-inĩ ya Ngai mbeca icio gũkombete handũ ũgacoka uge atĩrĩrĩ nake andũ mete gũkomba mbia mbeca iria ningĩ ndakombithirie my brother na ndiĩ kana nĩ akũrĩha na ihenya na ndio wacokeria wacokia ũkagĩa wĩkaga kĩũndũ ũronekana wĩkuo ũgũcokia mathĩ rũcinĩ ũgacoka ũkĩra Ngai ndagũthaitha ũkĩhe mbia tondũ gũtingĩikarĩka gũtarĩ mbia atimia menda gũkamwonagia hicio thĩrĩ mũndũrũme no ũhote maũndũ no kamwĩraga ũrĩa ũngĩhota naguo agatungatĩri geria rĩu kũmwĩra maũndũ marĩa ũrenda gwĩka thutha-inĩ ũyũ cioneki iria wĩna cio ona okorwo itirĩ ũndũ ũrĩ gũthiĩ gũcihoera mwakinya kanitha-inĩ
no kayo tondu wona wathie guthaka mukuru atira hada ali atungatiri kana hii mutumia uria wa pastor ri no wagurire andu acio ona no kaundu kau ni karathia atimia mwikite oguo ona no ahure na no age kuhura atimia ni hari strength makoragwo nayo inyu mutire andu ahuthura mwira kwa weak faces yes ne weak tondu nukota weak ya good ya ndingeikia no mutire weak meciria meciria manyu makomesi matigukira marume na hari hinya mukoragwo naguo mutimia ngigukararia stress cikire ukoragwo nacio andu maciguaga mekwa mecii matari maho kanitha hero hoceraga nginya cirika makaigwo guikara mecii tondu mutimia ni alituhirie anga no mutimia ngiguthondekera rira reke nguire ona muthie kanitha inyueri niguo uiguaga ta kuihurite andu nima kuri hinya mukoragwo naguo Rose Ngai Yose niyo ndona na ngamandikire message. Guye turaro abara cia kiro. Tutiracocera ngui mukuru hare kiria kia muhingite. No kiria gwathire atiriri tareke ngwiro ndo in a positive way. Rose. Ngai no atume mukuru cia arakari oguo. Amusababishire marakara nigetha nagwe kanitha. Nigetha mutungatiri athomithia atiriri. Wiro ti wa ke wiro ti wa mutimia wake niguo wiro ni wa Ngai nima na ona kwa mutimia kwa atari kuo wiro ni wa Ngai niguo ona kwa mutimia watera wiro ni wa Ngai uguo ni njira gatimia amenye muno wiro ti witu wiro ni wa Ngai ona ithio twehera no tugatigo githie na mbere ona mutimia ucio aguka wiro no wathire na mbere niguo uguo Ngai ni ndakuonia atiriri wira ni wakwa na nyungu yake ndiri agamutengu ndiri matondu riri ringi no ko riu pastor uyu ri akinjira ri ainukire na kagina andu adini ni aruti kwanja wapendwa wapendwa niega acio mwitaga adini acio mwitaga adini ri adini ri wapendwa ndo acio na ni roho ni omoka na ni roho wa matuma umenya ndu ane ngai wa matuma uguo mutungatira kiinuka gwake ri ari morore na mukuru akiona goka na kanyamu na kuihuritie ri ni akwaria riu hindi yo kabaingira muriri ni akwaria ndu mutungatira njwe ni athira kigura kanyama na akaingira na kamugate na tutui na gatharika agacoka akoria mukuru njure wigite wenda guthondekwo ri wacoka akamwira atiri Ngai atanyumbite ndi muthuri we muthuri uthiaga ukaiya na ugathondeka urega guka kanitha na no arithie wega tareke ngwire mundu wothe mutongoria tondu arume turia atongoria ri tuwe guthukia na guthondeka no riu kabau atanyumbite ndi mundurume riu we wabatie kuguo tondu ngiathire nyumba iyo njike oguo rauga tubeca ndimuonie ni tuo tutu ndamuonie ni tuo tutu ri njoke nje kumuhe onaki reke guteithie tugire horo abara cia kiroho aya kweli by the way ni hotu tutiraro na mwi riu ndire tutue riu abotige Rose ona ndano na nginyo na wakwa ndeka kiundu akarigwo ndeka oguo niki aya Wanyita hagakorwo he mundu ta tuteithirie hindi twai na thina na twamukaire mundu ucio agacoka agekora thina-ini tore ithuĩ twari naguo mutimia akaja riu uyu tondu wenda umuteithie ri ni aririkana hindi iria ngamwareke ngwire njira ĩrĩa njega ya kũrũa mbara ti kũrĩha ũũru na ũũru mundu no kũnyita mbia na ndĩmutumire ĩni aja we nawe ri kayau ni haritui nawe ni akadikira kiono giki giaku giki gya utuika tukunyita mbeca utumage niguo na mundu ndatuteithirie ri akadikira kiono giki giaku no ngamwe atiriri na haha ngwire mwiroreri witu bara ya kiroho irwagwo mundu ria wagwika uru ni kumwika umwikaga wega mundu ria wagutunyite igoti umone agacati mundu ria taguteithirie aigakorwe thina-ini thio muteithie hindi yo nirio umuigagira makara mutwe akambia guconoka atoro ria we ekire hindi ya na mbeca na we hindi umwe na thina ni Rose na kirero ni mutimia umwe na agatume no uguo bure uguo bure tekiti undu riu tugiinukana mutimia wakwa ri akiona ndaingira supermarket na ndagura indo
Akejure indo na cia mucie tukugurite ri ici ni ciaku niguo ngimla ici ni cia mutimia angania akeja he kurutinge tonyera tutigikira ku uria watwikire onage twikona ngimwa twaingirira ku na indo ici thinde munengere aja na thimwe twaigua o muthenya tumatuke tukurathime indo ici no horo uyu pastor no kio urau heana no huthu no ni muritu ni ndirathika mutimia mutimia atiri woi no hoe Ngai ahe ngorote okoragwo nayo uhotete na iguo ndamwikire uru nina ndigwa gukwa kwa no mucoke o ndigwa gukwa kwa no muingire niguo ngimwira atiri watwikite ri agitwa ngimukirira rina ngikona mukihura thimu ngiakuoya ngikona ngimwana ndakurekeire ona ndiririkanaga aya ona ngiukani ndikuririkanaga uhoro uriku thitu icio wekire ri ni njui tiwe wekwa uri mundu mwega muno aya ni Saitani wa kuhuthirire na ndakurekeire to ni njui wi mundu na ni njui Saitani ri ungimurekereria ngoro yaku ni amihuthagira so ndamenyire tiwe wina thina ni rohora wi thiine waku ogwa ndakurekeire na ngiriganirwo na nikio tuka gukorera indo ici agitugwirekete mugimwe tutigieterera to twina ihenya we uiganire ogwo ni twakena na twatumwo tuke tugwike ogwo mutimia aturagia nginya maru tumuhoere ahonoke wega wanyita ogwo ugikenda kuhota uru na ni mundu wothe wananjika uru na mutimia wakwa ni muira ni ari ukauge othe gutitithiaga na ngatuga na ndemekago wega rucio muthe wingikwira undeithie no na urege muthenya uria we ugakona thina ucio ni ngaguteithia tondu mande ni ngakuhurira thimu unjikie kindu tiate hanerie na haria ha masisi we no reke ngwire mundu gwitwo Bishop uhoro uyu ukirutwo ni mundu wi roho-ini ni muhuthu biu no na wi roho-ini no wi mwiri-ini ni undu muritu muno ni ya ndane korwo handu-ini hau muhiki akahitiria muno na ni ndari na kihoto gia kumwika uru ni no kumwita ndamwitire uka na ni etigagira guka tondu ni kaundu ekite kangibatara kuribinjwo no kari aumite gatura ga kunene na ndari nginya na bia ya kumukinyia kuri athiaga no riria ndamwitire ri ngimwira atiriri ni njui ni uhiteirie ni karugano karabatara kuheanwo ge kanene nikio ndanjia gatagati exactly ngimuria bia yakwa nyu ni mbia cigana akinjira ni 2,000 ngimwira atiriri ni unjikite uru na ni uhiteirie ugatuma ciana ciakwa nginya irarire njo ni uragucia erio ugatuma ciana ciakwa irarire ugatuma nginyagia bithi yage kuoneka ugatuma nyumba nginya yage kurihika ndakuona ni tondu he kiria ukinyiteire he kanya munyitite we munyitu ito he kiria nyitite no gitua kimoko-ini maku mwira atiriri ni ndaiguaga tondu uhoro uyu ni Ngai wahete akinjira thie hana ari undu ugukora niguo ngenda gubabanuira umuthoni testimony-ini niguo wathi hana ri hari undu ugukora na ndagutuma ku uproot kiria kihande tondu mundu egwateire kindu agacoka agathukia ngari iria yarutaga wira nigetha ndikanaume hau koguo monaga gia kuria na gia kunyua mona ni uragucia irio koguo ri gia guka kuria turiri gitirakinya gitironeka tondu ni ndi roho-ini ri ni ndirona Ngai anduma nigetha ndute adoria ruo-ini karakteria thiini wa mundu uria thina-ini uria no korwo ndathire na mwirire ingiathire na banga uthio makore roho ni anjira ma no ria anjira niguo ndakora ngimwira oka weri ni wikite ona nona na ni uturithitie ngoro yakwa ngiuma hau ndaumire na rwimbo rwauga atiriri wote wanaonitesa, wanaoniumiza moyo, ndipo ninakasirika, natamani niwa
wajibu. Hapa mimi nakumbuka nimembeba Yesu, inanipasa sasa nitende mema. Ona maruo mau maingire eka hotithia hote gwika kaundu kega. Hallelujah. Ngimwira ni ndirenda ucoke kwanyu. Akinjira nginya fea ndari. Ngimuria fea ya guthi kwanyu ni mbeca cigana. Akinjira ni 2,000. Ndamuneire ngiriraga. Ngiraga Ngai wagiria tu ndikahure. Kai Ngai ukanyonio wagiria tu. Kanyoni niko gaka na ndinako. Na ni ndagakorerera. Na ni wagiria ndikahure. Haicuru. Yukerorera na mundu cia gathie ukamunekera kinya bya akuinuka ni ukamenya muthenya umwe wa mithenya mundu wa Ngai uhiteirie niguo no thutha wa wiki temwe ni ahurire thimu ahura thimu riu ndagukihurira the character ri akionana ni mundu uyu ni athire ri ahura niki ngimwira muoere tondu ndungimenya kiria kiratuma ahure akinjira atiriri ate thibitari wiki 2 na athimitwo mirimo yothe ndironekana no he munabii wagerera gitanda-ini giake amwira atiriri he mundu wa Ngai wahiteirie no cio niwe gukuora koguo mbare iria ciothe ni ndirakunyita 100% no mundu wothe wi mwiri-ini ndakuerewa ndangierewa ruci no riu wathire kurwara tondu ni hari mundu wa Ngai ahiteirie ndia urira thimu ri riu uyu ndakine ngira njira arenda kwaria nawe ndoya ri ngimuria unataka kunipea pressure tena akinjira hata si hivyo mama sio pressure si hivyo niko hospitali ndirenda undeithie ngimwira tuma pesa hapo kwa simu ni atumire ndumira indo ndia mundu ndumira indo nigetha wohoru anijue ni ahonire ile cia kwa 2,000 ndakondeire ri cigure howe wati anijue ni ahonire eso jonori ukaidari digweciria ni agithakite mwena ungi Ndona ndari ona authority ya kureka ature wodi no Ngai uri ari una Ngai thiini waku ruciu haha ndungire guteithia nyina wa Njeri o riu ni wamenya ritwa ria ni ndamenya nyina wa Njeri ukunyandika mita nyina wa Njeri ngwenda guteithia kwira atiriri ni wega gwitaruka gugithungata Ngai ri rurimi rwaku rwina hinya na riu no gwa mburi ni ugathii umenye hairungata Ngai wahitiirie ciucio icio ciathire kumuthini nona kabaita ngiamwiri riu kabota ngiugire uguo kabongia mwiri atiriri umaga rohoro Ngai arokurekera no tigane nake tondu twikite uguo rimwe tutitaukago twina hinya niguo torerisha etetaukago tondu kwa risha ni nyona akoni amenyaga na hinya ri ndangiarumite ihe icio niguo angiatigene icio cie enjoy itora muthamaki wa urari ho mbere ya Uhuru wa Kenya toke augaga wachana ya enjoy ni mujinga tu kubafu agatigana nawe nugo ri andu amatigage marekagire no kamarekeria Ngai na bara cia kiroho ruci tutirihaga uru na uru ruci nugo thina witu tondu mutimia ni atigire ni arakaya mutungatiri ri anake mutungatiri ciria ri kana bara iriku na Ngai ni okire ni guthukia wega ucio muoni ko no kwega ni tuthomire wega Ngai ni acerire Ngai ni okire nduguthio ngatheti ni uthio mucanja muku no mwe Ngai oka ukaine aritugo ukamwira nasikia kushamka rimwe roho wa Ngai acera na njira nene muno ni ndona Ngai na njira magania ugacoka ukamuga ukaruta kanyamu ukamanjwire no thio gathondeke ona icigire ukagurira ciana nguo riu na Ngai ni oka na njira nene na ndio okanginyagia Sunday uguo no Ngai agacera mukuru akamenya na ngiaga guka kanitha ni ya Ngai atomurona Sunday ndogo guko ndithroka Ngai ni agacera njira nene muno na ningono gako ri party irathimo iri gakoro ku Sunday ndukate kirathimo turawate kirathimo muthi ugakora party ya kirathimo kiu tondu Jesu ni akwendete aya ni mutumia ucio mutumia akiuma hau athie liko kurugira tomatumbe na thonile bana ni cia kiroho tondu rucio rwagana muthamaki na mahinya ni gukona mahinya marehaga maundu ugakora kiroko no kwaroka ngamo kwa mutungatiri na ni hindi uguthia gutara kapo
na muguthia na mukuru ni mukuru acokia ngathi agiguthia na mwetereirwo ndiye akire mutugateri njui wathia konyitithanio hiki mutumia akire mukuru wake jamurucini no hiki niwe wetereirwo ai mukuru wa jamire no hiki niwe wetereirwo riu mutugateri athire agikora akiunyitania wika no hiki utai na mutumia we okumera ati andu ndamutiga amerire iyo na muda aina event enge na ende nyumba ajaga yo na ashirikana kwa korio turairwo ni mutungatĩri wari kuraina ni ndirari nyumba niguo ndirahuraga ni athokia andu maigana ona andu mora maigana ona riu no nginyagia ndikiumio hikini utengere ugarore atanauma nja umura kuma na ngai oigisho mwana ni acera atanacemania na mutu wa guthukia so wira ne murito atungatĩri tigani ara mataragia ndui matiaragia na madigera kwa ni njaragia aringi matingihota no wira ne murito niguo ni ndamurire kai wathie weka atia ndeka kija ndathira maite ni ihenya ndamera mathi reception kwina event twinayo oi ina ndamona mukuru abire guthi event-ini iyo ikirutane nake akiinuka tene aikare muno twikuria ciuria riu bara ni akiro horusi na shaitani ni ale mahinya make mari ahuthagira na nikio thireri andu tucingirwa na mwiri niguo ni kuri mahinya ni kuri mothamaki na ni kuri anene maikaraga riera-ini nima na riu anene maikaraga nikio twaona ruciri mwe nginya ugithie kuhoya ndungiturikania kuri anene mokire mahinga mahoya kuri anene moka aria warathirwo kirathimo ruci na kindu marigagwo nikitu marathina magacoka makaguthie kwamukira tondu wera mundu ni ndona ngari yaku ni ndona kira na mwahoya mundu ucio ndataga kwatiriri uthamaki wa nduma ni uri mothamaki ni uri monene ni uri mahinya niguo mahinya mano mathie mahinge undu ucio uguo ni urabatara kuhoya ni urabatara kumenyaga nginya heke ndirathomithagia andu hingi kumenyaga nginya kurugamaga na gona kuhurana na mothamaki mandumba tondu bara ni akiro niguo iyo sibito hena ndo maigagite no ngandeigwo gucamuka nasikia gucamuka aigwa weza muguru ni ndu esi Jerry ndirakuona wi mitambo-ini ngai wa mwakurathime na gwike wega hari bishop urakiuga ati ni ndakenio etagwo Bishop Mureithi arauga ni ndakenio muno ni mutungatĩri ucio esawa muno ngai wa mwakurathime na hari andu marakiuria kanitha waku wiha ni uracanjamũra andu mitambo-ini muno ngai wa mwakurathime ni ndiramuona ona aria murandika inbox-ini bado no ndiramuona mundu retwo Angela Ng'ang'a arauga you will kill me we are killing Angela with love lafu yago ndo rathira na muthungu riu maundu mothe lafu yago you will kill me with love ya gutheka iria ero kana kwagathia gakanjira icio nicio marathomithio thaa ici na mundu uragitwo Lawrence bado arauga ucio muhunjia sawa hallelujah magigutambura oh my god we chojo mundu retwo Muriuki Bishop you are blessed oh amen niguo arauga atungatĩri ndanyiha muno riu acio ni atungatĩri mararia ni ndanyiha muno atungatĩri ni nyendaga kwaria atungatĩri muno na ni njikaragia thĩ atungatĩri ngamatara na ngamera thabarĩ no ria thiagwo tondu ni njikarĩte kuo na ni njũĩ maũndũ maingĩ acio maũria kanitha kũrĩ ũrĩ tũkoragwo Hunters Kasarani niguo Hunters Kasarani wakinya Hunters Kasarani tũkoragwo handũ he ngumo hetagwo 680 ne bridge ugithie kurika Githurai uguo niguo njira mundu uri Githurai uko wi Githurai tia gucoka rugongo thie uria bridge yakwa mwarimu niguo ukiringa na Kasarani Hunters uturi o hau hetagwo 680 bridge ni aguthie Githurai na hau niho twina kanitha na niki atwara me Muranga tukoragwo Karugia o hau stage ndari ke ibada thaa mugwanja Sunday ndari na ibada ingĩ nyakuria Karugia
o kau stage Nairobi kwa Hunters Kasarani no ukatwanerie woro ne hinya tiga kwiyuraga ukaguhoere bana cia kiro ho ukegũthomithie tondu tirarwa na mwiri tutirarwa na thakame turwaga na mahinya na no nginya wona muona mutimia imba mutungatiri abe urie ne hinyori kwa atonya thiine wake ndugabe kuona mundu to no kohe kanda munene muno gia hariria Sunday he ndiguma matumwo Sunday nake mukuru ahuthirwo kiroko karucine ke nigetha muipanire inyueri uthie kanitha ngathitie uthie wambie kuhunjiria andu ngi marumaga tondu kana pressure cia mukaguo urabatara utigane nake umenye niwe wetitwo nawe nduri wika na by the way andu mamenye wega muno mutimia ukagwikira hinya thiini wa utungata muthuri ukagwikira hinya thiini wa utungata ko we mutimia uratungata no ti atwira ucio ndungirutwo ati umwe atari ho Demutuka hujiri na ndumagioka gutari mutimia kanitha-ini wira oti witu ni wa Ngai na tugeciria ati no utire kanitha mutimia mutungatiri uherithie mutungatiri ucio niwe wamwitite na Ngai akimwita ri we ona ndwari ho twambere awe ukite na Ngai akimwita amwitiria ri wika na bethe we kihiko ni watho wa guku thi ti wa matu-ini na kihiko ti tigiti wa guthie kwa Ngai Namenya atarani mario mitambo-ini we titigiti no na kihiko kihiko ni watho wathi na Paulo akiuga atiriri agikundu kwenda kuikira magerio-ini mama koragwo kihiko-ini ri uikare uguo niguo oguo njira ya kwigitira magerio ona ti kuhoya muno njira ya kwigitira magerio ugikare uguo niki hau utaraigua Paulo ri ni uyu Saulo nobe Saulo agarurirwo tiko kihikania hikanitie arekore akinoga acha Saulo ndai na mutimia na Saulo no Saulo ri athire kuringa Marieli aina miaka 13 akiri na gathini agithia githomithio watho anocio matho ma watho makoma hana afia mako marumire religious matiahikanagia maikaraga uguo arenda kurumira watho nginya gaturumo ka mwisho na nikio persecute kanitha akirurira Judaism aya riu nake akuhikania ri arenda ndakagie kindu kingi mweheria thiini wa neema ndarenda pressure andu aya notini andu acio ri ni ma pressure ona ha mutungati uraugire atiriri rosi ati ni onaga andu ara makona atimia muthuri uketa mutimia makine miaka 20 tani ri ni ukinyetie ona ngahitukia na miaka kibao kihiko-ini ndakurutira kufia 20 years na mutimia omwe tu na ndurahikia wakeri atakire uhoro muhuthu wi jamba uke kona wi jamba omwe tu atiri ungi miaka kibao mundu wothe keta na mutimia miaka teyo ri he mutungatiri igwa handa uga atiriri ndisi hatuye ka ni mabiu no uga gati aro nacio tamataga atuirwo makinya matu-ini kutuirwo aki ati merwo kuringana na mwakiro mwakiririria ri ti bata akuhia ni ungi aya ndabaka Tara ni areko Bishop oyo aria hareko guo kutwira ati we are out of the no kai mathira kana kai uhuthagira theriku nie ndi huthagira digital na kai rathira ona ndathoma naki ndio gathoma laini igiri Tuesday nirio ga ithare gathira ne Tuesday ukamayo orocio kwa salu atigira topic ya resha seire ndona mana kumenya kana no tigiti mutungatiri atumirwo muraikari wika na andu magiuka mutimia wake atari kuo tondu kanitha ni wa Kristo. Yes, thank you. Ira ndomba ine njoy urenda guthie na mbere murori urona atia reke ngugire uhoro i tukorana Sunday uke ngurikirie kanitha-ini ucoke uke Tuesday Sunday kwa kanitha-ini kura Hunters kuma thaa 4 nginya thaa 7 ibada na ule murehe ciana nithomithagia ciana Sunday school thaa 3 na tunashana thaka nginya ihe icio ndira ihe thomithia Sunday school ku njega muno ndi mwarimu mwega muno wa Sunday ni na mutimia wakwa na ciana na ciana ciakwa cio nicio guthomithia Sunday mandukeje guthomithia ndo nyete ihe muno cikiagira no thukira kigikirwo thuti haleluya so then
na me aniki ihe ona cingĩkĩra thuti to irio ihe so ndĩrenda ku ndĩrenda kuga ũhoro mwĩra ndĩrenda kuga ũhoro na ndagwa tũkoragwo Kasarani kũrĩa Hunters ũgĩkinya thitanji ya Hunters oko wĩ town ya Nairobi kana Thika Road ingira 17B mera makũigĩra Hunters ũkore mũndũ wa nduthi acio makoragwo hau mera gũthiĩ kanitha wa Peniel Deliverance ũrĩa wĩ harĩa kĩroka 680 hau 680 wakinya kanitha ũcio ona ndothu magwĩkwĩra ndũmenda gũthiĩ kwa Bishop Gĩtonga mana nĩ manjũĩ na Ngai nĩakũrathime andũ a Mũrang'a wakinya Karũiyo no ngĩũria kĩhĩ ũkĩwenda gũthiĩ gwa Gĩtonga mũhunjia nĩ manjũĩ iyo no rĩgũria ihĩ nĩ cinjũĩ kwanja ihĩ cia Karũiyo cirĩtaga Comeka ũngĩgwĩtira rĩtwa rĩngĩriganĩra wĩ Karũiyo rĩ merenda gũthiĩ kanitha-inĩ gwa Comeka maita Comeka nĩ gũcina ngoma onde cinaga uciraga Comeka rĩu ciĩtaga Comeka kũ ici maũndũ rĩu rĩ mwĩroreri Ngai akũrathime na ndakwa koragwo namba yakwa ya thimũ ara makuaga heo soda 0728 713 364 iyo namba ũngĩtũma soda nĩ ngũnyua ũngĩkũrĩa ranjire mahana ngũrĩa na ngoro ndĩmũrathime na Ngai amwĩke wega 0728 713 364 niĩ no hoere andũ rũciũ warĩkia nĩ ũkũhe ũkũnjia kana nĩ kwĩra ndeka ĩmwe. Thank you. Pastor Stephen ndakuona urauga nimefika. God bless you. Ni Pastor Stephen okaga guku muthenya wa Thursday. Oh, hallelujah. Barikiwa sana. Ngai akurathime muno. Mere Pendo arauga God bless you mtumishi. Amen. Esther Cobra arauga tuned in mitambo-ine muno. Mundu reto Kalo Bildad arauga mitambo-ine Ngai wa mu akurathime. Ni ndona ni muraingira riria turaumira. God bless you. Twauma haha turathie kuri mutungatiri wetagwa Bishop Muriuki. Bishop Muriuki ni uria wahikitie muganga aranja kai ahikitie muganga na rugano rwake ni ruo tureka proceeding. Hallelujah. Proceeding, yeah. We are proceeding with the story and najua mtabarikiwa. Ndenda mutungatiri akoere nie jetagwa Rose Praiser. I'm God favorite material. Hallelujah. Omba we murangeri angira ngoro yakwa murangeri marutaga watu we mwaki wa nyumba takuhoya njakireno tondu cia kwĩakĩra ire momoka. Jehova Ngai ndagũthaitha ũtũrangĩre no tuikaragie mũthamaki ũrĩ tha ndahoya ũrangagĩre mwĩroreri witũ rangira mũthamaki mwĩroreri wa Sky Cable TV rangira management ya Sky Cable TV rangira Grace Mirera rangira TV no mwathani rangira ũciaro rwake na ciana ciake rangira aruti a wĩra mwathani rangira producer witũ Jehova rangira mũtangathi witũ gwĩtwo Rosi tũrangĩre Jehova no menyere show ya menya ma reke tũre kĩrathimo mwathani nake mwĩroreri witũ ndamũra mũrĩre bara mwathani tondũ watwĩra bara ti mwĩrĩ bara nĩ roho mwathani magitagĩre harĩ mothamaki ma ngoma harĩ mahinya ma ngoma harĩ ũthamaki wathanaga nduma-inĩ ĩno ũthamaki rogeragĩra nduma-inĩ ndahe andũ kone andũ aitũ iroto iria ikoraga andũ nduma-inĩ nĩ ndahe iroto njũru mĩrimũ mĩũru ya gũkĩra nduma-inĩ ndĩgakore andũ a Ngai ndahe mwathani ũrathime kanitha waku rathima wapendwa rathima mwĩroreri no tũtuge Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu twacokia ngatho. Amen. May God bless you. Amen. Get in touch. Shalom. Subscribe Shalom. to our channel. Shalom. God bless you. Shalom. Enderia ndari na thina andu othe makidirika Jehova twatiganĩirie ndagwĩta ndĩ wajiguire. Enderia ndari na thina andu othe makidirika Jehova twatiganĩirie ndagwĩta ndĩ wajiguire. Ndiwe hinya wakwa, ndiwe thayũ wakwa, enderia ndoro nĩ hinya, ndiwe
kene Jehova ũkĩnjiguĩra tha ũkĩnduta mũtondo-inĩ na ruo rũingĩ rwa ngoro ndonagwo itarĩ na kene Jehova ũkĩnjiguĩra tha nĩwe hinya wakwa nĩwe thayũ wakwa hĩndĩ ĩrĩa ndoro nĩ hinya nĩwe ũheaga hinya nĩwe hinya wakwa nĩwe thayũ wakwa hĩndĩ ĩrĩa ndoro nĩ hinya nĩwe ũheaga hinya. Mwenda rumbirwo ndero noguo nginyarara ngĩenda kwĩruta muoyo Jehova ũkĩnyũmĩrĩria wĩndĩ mwenda rumbirwo ndero noguo nginyarara ngĩenda kwĩruta muoyo Jehova ũkĩnyũmĩrĩria nĩwe hinya wakwa nĩwe thayũ wakwa hĩndĩ ĩrĩa ndoro nĩ hinya nĩwe ũheaga hinya nĩwe hinya wakwa nĩwe thayũ wakwa hĩndĩ ĩrĩa ndoro nĩ hinya nĩwe ũheaga hinya. Jehova nĩ mũrĩ hinya wandutire mathĩna-inĩ na ruo rwa kũnyararwo no ngĩndua mũndũ wa bata Jehova nĩ mũrĩ hinya wandutire mathĩna-inĩ na ruo rwa kũnyararwo no ngĩndua mũndũ wa bata nĩwe hinya wakwa nĩwe thayũ wakwa hĩndĩ ĩrĩa ndoro nĩ hinya nĩwe ũheaga hinya nĩwe hinya wakwa nĩwe thayũ wakwa hĩndĩ ĩrĩa ndoro nĩ hinya nĩwe ũheaga hinya. Mpenzi mtazamaji, karibu sana kwenye Sky Cable TV Kenya. Sky Cable TV Kenya is a go-to channel for a message of hope and encouragement.